hanini gokie wionere maundume umireria nyokorekia rugendo umireria nyokohotana utigairie hanini gokie akiambiriria gwitia mwana kiratha akandika message no ubitwi mucii gwitu tunyihitie hwaini ungiaumire nja wigue he mundu wauma hau githaka-ini ora hau rugiri-ini haya ukaigua mundu ugukite gucera ringi utuku mundu hetukire ni arakwira ni akorire mundu aikarite hau nja ni endereire kwandika message cia guthriteni akiugaga nengerwo mwana wake kana agerengero no ngeciria reke njoe toci imenye kana mwana ni kurwara arwari ngithi kweheria muringiti uguo nigu ndonire mwaki uihurite nyumba ngiamba ngithituka ndauga mbure nake mami akinjuria atiriri niki kiratuma uge mbu na ni riu ndahingura dirisha ni iria cia mbao cia tene ngiamba ngioya mwana wakwa ngiikia riu nake mami itu ni aranjuria urauga mbu niki we no ni mwaki na sitting room ihite to nyumba yari ya mbao yari hure 3 fry na thiini bedroom ire ndakomete ri yekiritwo ciringi iria ciekagirwo cia ikonia side yekiritwo kato riu niguo ndonire mwaki ri ni wagoma na dirisha-ini ni yahia ngiruga ona nie ngiruga ti ati ndarugaga njui haria ndiragwa niha ni kuruga ngigwa na kuja ngiuma riu ngiuria mami itu atiriri mami kairitu gaka gakinjuria atiriri tata ithu ni twauma cucu ngimweta mami akinjira ciana ciothe ni ciauma imwe nja irekeini ihire guku mwaki ni waingira bedroom. Good morning, good afternoon, good evening haria hothe utwirораgira uri kana mathaa maria uri tabarira ngwiraga ni umiriria cio njitagwo Sadi Muigai na wanyona uguo umenye ndakurehera mugeni na mugeni witu muthenya wa muthi ni uguthikiriria rugano rwake na rugano rwa kieha na ni rugano hihi rugukwerimisha we wi hau koguo nie ndiendaga kuhutio na hanini nyendaga mugeni witu oke etamburukie eke introduction acoke atwire rugano rwitu rwakwa ri tondu wina ruo ri ruhana uu atwerethere tukirite uguo tumuthikiririe koguo ngukwihoya muno tukiambia video no nginya ria turirikia wikare hau karibuni sana. Muriega eroreri a umiriria show njitagwo Mary Njeri wa Karanja njukite tugayane rugano rwakwa na inyui maria ngereire na maria nyonete no hagie mundu unginyumiriria hihi kana anahetukira maria ndanahetukira tumaniririe. Thank you muno ni undu wa kuni welcome guku kwanyu. Karibu. Yes na ni gukwira karibu ni undu wa gwitikira guka guku kwa umiriria show kuheana rugano rwaku. Riu ndirenda utwitwira waciarirwo ku miena iriku mwena wa Kenya nigetha twambiririe rugano rwitu. Njitagwo Mary wa Karanja ndaciarirwo Kinangobu Nyandarua kundu gwitagwo kwa haraka. Kwa haraka kwa haraka ni njira iria ya guthie Njabini. Ni ugwituka Njabini ndugukinya Njabini. Okay tondu gitu no hau uguo ngamu tutigaa magumu gwitu ni mbere. Okay mwaciaranirwo na andu aigana Mary? Twaciaritwo turi anana anake ana na iritu ana. Okay anake ana na iritu ana koguo muri anana? Turi anana no umwe ni apacire ari o mugima ma balancete wega muno mahinda macio murere yake anaga atia? Mirerere no iria ya tene itagaga miambato na mikuruko. Okay ni muguthoma we ni uguthoma njurie haku? Guthoma ni ndathomire primary ngikinya class 8 no ndiendereire kuringana na baba witu apacite 2000 de class 4. 2000 okay de class 4 riu mami ndahotire gutwarithia mathomo na mbere. Yaya me mbere niwe mukuru? Aca nie munini ndi wa mugwanja. Kurikia ndigitio umwe thutha tu. Okay aya a mbere ni mathoma? Hatiri uthomete. Okay ngwiciria mahinda macio ma tene andu matiatindanagirira muno na mathomo. Okay riu no arikia class 8?
ndarĩkia class 8 ĩ ngĩikara ngĩthiĩ wĩra ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩguo ndarutaga. Ngĩcoka ona kũu gwitũ Nyandarũa nĩkuo ndakĩoneire mũthuri. okay. Wĩra wa nyũmba waruta kũ? Ndarutaga Kĩno, Gũthĩrũ. No woka na gũkũ Ĩĩ. ta ũrakuhĩrĩria Nairobi? Ndoka ta ndĩrakuhĩrĩria Nairobi onokorwo ndiakĩmĩmenyete wega rĩu. Okay. Kuma hau ũkĩbũrwo na rũgano, it's your life history kana it's your life story? Rĩu ndahika nĩguo ndaumire kwa mũthuri ndĩna mwana wĩna mĩeri 9 tũkĩhĩtania. O mahĩtia rĩu marĩa matagaga ma harĩa kĩanjĩrĩria. Ndoka gwitũ rĩ, nake my sister rĩ, nĩtwaiganaine tondũ ona kĩrathi twambanĩrĩirie natharĩ nĩtũbuatanĩte mũno, twatiganĩte na mĩaka 2. My sister ũcio nĩtũhanaine mũno. Twathomaga cukuru wĩtagwo Yang'a na he mwarimũ wamwendete mũno etagwo Mr. Ngũgĩ. Arĩ mwarimũ witũ wa Gĩthũngũ. No niĩ nĩndacokire back tondũ andũ a tene matiendaga andũ matwarane meke class 8 me hamwe. Ngĩcoka class 7. Eka 8 rĩ, rĩrĩa agire mbeca cia gũthiĩ cukuru rĩ, nĩatwarirwo, mwarimũ ũcio nĩamwĩrire agathiĩ gwake one koci ĩrutanagwo nĩ mũtumia wake, kana no ahote gwĩka, kana hihi mũciari wake no etĩkĩre arute koci ĩyo. Koci ĩyo nĩ ya mbũri cia gwitũ nĩ cia manyoya. Cia nuthu, twaciĩtaga cia nuthu. Manyoya mau he ũndũ macanũragwo magacoka makanyitithanio magatuĩka ndigi gatuma mĩgeka. Mĩgeka ĩno ĩrangagwo thĩ nĩ manyoya ma mbũri. Rĩu ĩ, nĩathire na tũkĩona koci ĩyo, mwanake wake nĩyo arutaga na mamu wao. Akĩona nĩ koci angĩruta tondũ ndakĩrĩ na otherwise mũtũrĩre-inĩ. Tuoka na tũkĩra my mom akiuga okorwo nĩwona nĩũkũhota rĩ na nĩ ũndũ ũngĩgũteithia no ũrute. No niĩ ndarĩ o cukuru rĩu niĩ nĩ kũmũtwara ndamũtwarĩte tondũ twatindaga ũguo twĩ hamwe. Nĩguo rĩu okire akĩanjĩrĩria koci, niĩ naniĩ nĩguo rĩu ndeka class 8 ndoka gũikara mũciĩ. Rĩu hau nĩho ndathiĩra wĩra ndahika. Ngĩcoka rĩ, nake rĩu nĩahikĩte na akaruta koci ĩrĩa mwanake ũrĩa wamũrutaga rĩ nĩwe mathire makĩendana. O wa mwarimũ ũrĩa. No maiguithania na kĩhika rĩ, mamu wao nĩaugire kwao gũtigũranagwo na thĩni. Ndekwenda mũirĩtu ũcio kũu. Nake baba wao rĩ, akiuga angĩkorwo nĩguo mona wega rĩ marekwo maikare. Rĩu nĩ harĩ ngucanio ĩrĩa ya mũtumia ndaretĩkĩra no mũthuri nĩetĩkĩrire. Rĩu nĩathire ũguo magĩthumbũrana, sister yakwa magĩthumbũrana na mũthuri ũcio wake nginya makĩingatwo kũu mũciĩ magĩthiĩ gũkombora. No mũthuri ndamũregaga na ndarĩ mũru. Maikara nake rĩ magĩthamĩra kwa haraka nĩkuo makomborire. Makombora rĩ hĩndĩ ĩyo sister yakwa arĩ mũritũ. Makombora nĩguo ambĩrĩirie kũrutaga maũndũ yani ta marahĩtania. Ũtukũ nĩũraigua atĩ anga nĩekũmũitĩte. Bituko nyingĩ ũkaigua nĩathire ndanacoka. Haya rĩu hĩndĩ ĩrĩa mageririe kũiguithanio nĩ mami witũ rĩ makĩhana ta mwanake ũyũ ataranyita raini cioĩ wega kũringana na maũndũ ma mũciĩ. Akĩanjĩrĩria nake sister yakwa kũrwara kũhana ta ararũga mũtwe. Nĩatwarirwo thibitarĩ Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo na twathire na my mom nginya Kenyatta. Nĩ ng'ombe endirie. Tondũ nĩamũtwarĩte thibitarĩ kadhaa akona ndarahona. No akinya mũrango-inĩ wa thibitarĩ twarire mũno tũgĩthiĩ Kenyatta. My mom akĩendia ng'ombe akĩmũtwara thibitarĩ wa Kenyatta. No aingĩra thibitarĩ onaga ndagĩtarĩ akahona. O twauma nja akanjĩrĩria kũina akahana ta mũndũ ũrũgĩte mũtwe. Hau nĩho my mom onire oe mwana wake aikare nake tondũ bado hĩndĩ ĩyo nĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo aikara mũciĩ rĩ nĩguo mũthuri ũcio wake ambĩrĩirie bunjo cia gwĩtia mwana na ti mwana warĩ mũciare tondũ arĩ na nda ya mĩeri 6. Akĩambĩrĩria gwĩtia mwana kiratha akandĩka message. No twĩ mũciĩ gwitũ tũnyihĩtie hwaĩ-inĩ ũngĩaumire nja wigue he mũndũ wauma hau gĩthaka-inĩ ora
hau rugiri-inĩ. Haya ũkaigua mũndũ ũgũkĩte gũcera rĩngĩ ũtukũ, mũndũ ũhetũkire nĩ arakwĩra nĩ akorire mũndũ aikarĩte hau nja. Nĩ endereire kwandĩka message cia gũthiriteni akiugaga nengerwo mwana wake kana agere ngero. No rĩu harĩa hakinyire tũgĩthiĩ borithi ya kwa haraka na tũkĩoya OB, tũgĩthiĩ na message iria cia kuonania thiriteni ĩrĩa mũndũ ũcio enayo. No rĩu matwĩrire inyuĩ thiĩ mweterere. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩekire tondũ hĩndĩ ĩyo na ndonekaga tiga message mwaiguaga na ndarĩ thimũ atũmaga nayo yake. Oyaga thimũ ciene nĩcio egũtũma nacio. Rĩu tũgĩikara, sister yakwa nĩ acokire akĩgĩa mwana, agĩkũra mĩaka 3 rĩ, nona mũndũ ũcio no arandĩka message, no aracera, yani ũkaiguaga nĩonwo no we rĩngĩ ndũmuonete, no nĩ ta harĩ na mũndũ either wa itũra ũmũheaga kuru ya information ya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũciĩ ũcio. Mwana rĩu nĩguo akinyia mĩaka 3 rĩ, akĩgĩrwo nĩ ithe ũrĩa wahikirie sister yakwa, magĩthiĩ magĩikara Nairobi mwena wa Kayole. Niĩ naniĩ rĩ akĩgĩa kana kangĩ. Rĩu nĩ ndaumire mũciĩ, hĩndĩ ĩyo nani ndĩna kana ka mĩeri 9 ngĩthiĩ kũmũhiũhĩria. Tũikarĩte nake ta 2 weeks. Ngĩmwĩra ũmũthĩ ndaigua kũrara mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩrathiĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũtukũ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩrara Kayole. No nginya nyone mami ũmũthĩ. Ndingĩaga kũinũka. Tondũ ona Koja, harĩa Koja, we nĩũĩ Koja, ndoire ngari hau kĩndũ thaa 2 tigĩtie, thaa 1:30 hau ũguo nĩguo ndaingĩrire ngari. Rĩu harĩa haitũ ũngĩcuka rĩ, ndũngĩona nduthi. No ũcukire taũni ĩyo ya kwa haraka, woere nduthi hau. Rĩu niĩ na meciria makwa ndĩciragia mwanake ũcio nĩ kuona onire hihi tarĩ mũtumia wake woka na mwana ũrĩa etagia. Tondũ ona ndamenyaga nĩ mwana kiasi kĩrĩkũ, kana nĩ mwana ũretwara, kana nĩ mũgima. Niĩ nani ndarĩ na kana gakwa ng'ong'o. Ngĩinũka na ndakinya maimamu akĩnjũria atĩrĩrĩ, kauma ũke na ndũnanjĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndauga no nginya ndare gũkũ, ndingĩrara Nairobi rĩngĩ. Tũkĩingĩra nyũmba na ndakorire arugĩte na akahama riko agathiĩ kũrĩa sitting room, nĩkuo arĩ na njiko. Tũgĩikara thĩ nake tũkĩnyihia hwaĩ, ciana ici ingĩ igĩkoma, kwarĩ na kahĩĩ ka my brother karĩ mĩaka 5 na kairĩtu ka my sister karĩ 11 years, na niĩ na mwana wakwa wa mĩeri 9 nake na my brother ũtarĩ na meciria mega. No we rĩu arĩ na nyũmba akĩirwo, no nĩ harĩ nyũmba ĩyo ya mami witũ nĩho akĩirwo nyũmba ya kũgucia hau. Ũtukũ ngĩigua mwana wakwa, tũkĩnyihia hwaĩ biũ rĩu na maimamu, mwaki ũkĩhora, tawa ũkĩhora. Ũguo sofa nyũmba ĩyo ndĩrĩ mwaki, ona ũmwe ũngĩcababisha ũndũ. Niĩ ndĩ toro rĩ, kĩnangobu kwĩ heho, no nginya ũkũhumbĩre mwana mũtwe. Ngĩigua mwana ũcio nĩ athigina mũno. Reke njũkĩre njoe toci ndĩmũmũrĩke. No harĩa tũnyihĩtie hwaĩ twatugũthiĩ toro rĩ, maimamu nĩ anjĩrire tũgakome nake, tondũ bedroom yakwa hihi mĩrĩngĩti ĩna rũkũngũ nĩ ũndũ wa mwana. Na niĩ ngĩhũthĩrĩria ngĩmwĩra, akanjĩra nĩ tũthiĩ tũgakome kuo, ngĩmwĩra ca, reke ngome na gũkũ, mwana nĩ egũkũgia. Ndahumbũria mwana ndaigua ũrĩa athiginĩte rĩ, ngĩciria reke njoe toci menye kana mwana nĩ kũrwara arwari. Ngĩthiĩ kweheria mũrĩngĩti ũguo nĩguo ndonire mwaki ũihũrĩte nyũmba. Ngĩamba ngĩthitũka. Ndauga mbu rĩ, nake mami akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma uge mbu? Na niĩ rĩu ndahingũra ndirica nĩ iria cia mbaũ cia tene. Ngĩamba ngĩoya mwana wakwa ngĩikia. Rĩu nake mami witũ nĩ aranjũria ũrauga mbu nĩkĩ? We nĩwona ũyũ nĩ mwaki. Na sitting room ĩhĩte to nyũmba yarĩ ya mbaũ, yarĩ hũre 3 fly na thĩiniĩ. Bedroom ĩrĩa ndakomete rĩ yekĩrĩtwo ciringi iria ciekagĩrwo cia ikonia. Side yekĩrĩtwo carton iho ciarĩ nyũmũ ciarĩ cia thigara. Rĩu niĩ ndoire mwana wakwa ngĩikia. Ngĩcoka ngĩoya kahĩĩ gaka ka my brother tondũ karĩ ũrĩrĩ kando mena kairĩtu ka my sister. Ngĩoya ngĩikia kahĩĩ kau, ngĩcoka ngĩoya kairĩtu ga sister yakwa. Rĩu kairĩtu kau ka 11 years rĩ, nĩ kairĩtu chap chap. Gokĩrire gakĩamba gakĩoya ũyũ mũnini gagĩtwara handũ haraihu gakĩmũiga. Rĩu ona tũtiramenya kana nĩ ekũrĩo nĩ ngui na kũu. Ũguo ona ũgĩikia mwana rĩ,
Ũraikio na ndaramenya tondũ matoro we niĩ ndamoya njikĩtie gũtirĩ ũgũkĩrĩte othe marokĩrĩra na kũu nja. Rĩu nĩguo ndonire mwaki nĩ wagoma na ndirica-inĩ nĩ yahĩa ngĩrũga. Ona niĩ ngĩrũga ti atĩ ndarũgaga njũĩ harĩa ndĩragwa nĩ ha. Nĩ kũrũga ngĩgwa na kũu nja. Ngiuma rĩu ngĩũria mami witũ atĩrĩrĩ, mami kairĩtu gaka gakĩnjũria atĩrĩrĩ, tata ithuĩ nĩ twauma. Cũcũ. Ngĩmwĩta mami akĩnjĩra ciana ciothe nĩ ciauma, ĩmwe nja rekei niĩ hĩre gũkũ mwaki nĩ waingĩra. Bedroom yake rĩ nĩ nyũmba ũrĩa ciakagwo cia rumu ithatũ. Ahingũra nĩguo mwaki wagĩire njĩra. Ũguo gwake ona ithuĩ gũkĩhĩa gwitũ gwake gũtinyitĩte mwaki. Rĩu rĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ ngĩmwĩra ca reke njethe ũrĩa ngwĩka ndũngĩkua ndĩkuo. Ngĩthiũrũrũka thutha wa nyũmba ngĩenja na moko, ndĩrenja na moko. Ngĩenja na moko rĩ, my brother nake rĩ karĩa kanini rĩ arĩ mwanake wa kũgimara, rĩu akĩirwo handũ kando nĩwe mũnini kũngĩra. Na ndarĩ kũu mũciĩ arĩ kwa mwanake ũngĩ hau mbere. Rĩu nĩ mbwa aiguire aroka agakora kũndũ kũrahĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ ekũ mami, ngĩmwĩra teng'erai ũhoe hũma ndingĩenda kũgweta nĩ kwao. Ũgwete ũhoe hũma ũndehere tũrũkie ithirebu rĩrĩ nĩrĩo rĩgirĩtie mami aume. Tondũ harĩa ndenjire rĩ, ndenja rĩ ahatire haha mũgongo-inĩ. Kwa mamu wanyu gũtiarĩ na ndirica? Kwarĩ na ndirica but yarĩ na ya gĩcicio. So nĩ cuma rĩrĩ ũndũ ĩngĩ ũkaume. Rĩu harĩa ndanjĩrĩirie kwenja rĩ ngĩmwĩra mami haha ndĩrenja rĩ ũkaumĩre ha. Rĩu tondũ nĩ ũndũ wa hakiri ndenjire rungu rwa rĩrĩ. Tondũ nĩguo mwena ũrĩa watigarĩte wa na thutha nĩguo tahĩte. Gũkũ kũngĩ mwaki ũrakana rĩu one thĩiniĩ rĩ arawona ũrĩa ũrakana. So rĩu aingĩrire rungu rwa rĩrĩ nĩgetha agerie kumĩra ha. Hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire hau rungu rĩ akĩhatĩra haha mũgongo-inĩ. Rĩu niĩ ndageri gũkũra ithirebu rĩrĩa nĩ rĩrarega. But kairĩtu gaka nĩ gekugaga mbu andũ nĩ mokire. No moka rĩ arĩa marauma na mbere rĩ marona mwaki ũyũ rĩ no nginya kũngĩkorwo ciana ihĩire ciathira. Tondũ nĩ kũndũ maratigĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũgima. Rĩu ona makinya nĩguo manyonaga makambĩrĩria kũnjĩra tiga kũingĩra hau mwaki-inĩ mwahota kũhĩa inyuothe. Na niĩ ngĩmera mami ndangĩhĩa ndĩroreire. Mwaki rĩu nĩ wakanire? Mwaki nĩ ũkĩrire, ndarĩ na njuĩrĩ ndohete rasta cia njuĩrĩ yakwa. So rĩu nĩ cianyitaga mwaki. Tondũ ona ndauma hau ndathire gũikia mũtwe handũ nduramu thĩiniĩ. Tondũ nĩ ndaiguaga mwaki kwĩ mwaki ũkũingĩraga mũtwe. Rĩu nĩguo ndonire hũma yahoywo rĩ brother yakwa acoka anjĩrire atĩrĩrĩ ũcio anjĩra ndarĩ kĩndũ angĩheane. Neighbor. Rĩu harĩa rĩu nyũmba nona nĩ ĩrahĩa na igũrũ ĩkĩregera. So nĩguo ndahotire kũgucia ithirebu ngĩmũgucia. No nĩ ahĩte kũhĩa. Tondũ acio angĩona my brother ũmwe nĩwe warĩ na hau wakĩte na hau kĩanda okire agĩkora mũndũ ũratwarwo thibitarĩ. Nĩ acaboketire nĩ rugarĩ? Ona no na igũrũ nĩ akumĩte. So na kũrĩa arahĩa nĩ na gũkũ kĩanda. Rĩu kũndũ kũrĩa hĩire mũno nĩ nda nona na kĩanda. Ũguo ndogo ndĩrĩramu affect tondũ ndauma thĩiniĩ nĩ ekumĩte nja already. Rĩu ndamũgucia nĩguo ndonire nĩ mũhĩu mũno. No rĩu niĩ ona ndekĩrire hinya tondũ ndonire tarĩ magũrũ tu. Na akiuga ndwarai thibitarĩ ndĩna ruo. Hĩndĩ ĩyo rĩ bara gwitũ gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo aumĩririo na bunda. Niĩ ona ndiamumire thutha. Ona kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yothe ũrang'ang'ana rĩ kwĩna andũ mokire kwa your mom kana ũrĩ o wiki? Niĩ ndĩ o wiki. Ndageranagia ndĩ wiki. No andũ mekuo? Andũ monaga atĩrĩrĩ atĩ maingĩra hau nĩ mekũhĩa. Ũguo merorere. Rĩu mamonaga ũcio wĩ kũu ahĩe. Aya atwarwo thibitarĩ rĩ niĩ ndiathire tondũ rĩu nĩ akĩona harĩ o atumia rĩu arika rĩake arĩa mokire magĩthiĩ nao. Agĩtwarwo thibitarĩ wa Naivasha. Niĩ harĩa ndaikarire thĩ ũguo kwamba gwĩciria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩonekire kana gũthire ũguo atĩa. Nĩguo ndonire gĩbũyũ gĩa betũrũ harĩa njikarĩte. O gĩtĩ-inĩ kĩu nderagwo nĩ andũ nĩ kũronwo mũndũ ũtukũ. Andũ mamu wanyu wa mũgucia we rĩu wahanire ũgĩikara o handũ tu? Rĩu niĩ ngĩhana ta nda relax ndiathire thibitarĩ.
no the following day ndarokire na menye rĩu ndwakĩambire no thigari no nginya igĩũke ũthi wandĩke statement ũrĩa wonire mwaki so ni kĩndũ kĩa mbere ndonire nĩ kĩbũyũ kĩa betũrũ na thuiti ithatũ cia tropical na kĩbiriti cigĩtwo gĩtĩ-inĩ twathondekete kĩanja gĩa guotera riũa ngĩrigwo atĩrĩrĩ kĩamba ngĩciria atĩrĩrĩ na gĩbũyũ gĩkĩ rĩ hakiri igĩũka rĩmwe ikĩnjĩra Peter nĩwe wacina gũkũ nĩ ũcio wahikĩtie sister yakwa tondũ nĩwe watũrĩte ugĩte nĩ ngũgera ngero nĩ ngwĩka gĩko rĩu the following day rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ nĩndakorire my aunt maciaranĩirwo na mami akinyire tene mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu naumĩte o Kandara ngĩmũkora mbere rĩu tondũ ekĩrĩtwo cuma ĩrĩa mekĩragwo tondũ ndũngĩhumbĩrwo direct rĩ ngĩona macũthĩrĩria mauga mbu ngĩmenya ai ngĩũria kweni mai mamu ahĩte kiasi kĩigana atĩa gĩkĩ gĩatũma andũ nginya mage kũmuona no twaria nake rĩ nĩndĩraigua thauti nĩ ĩrora yake agĩcoka agĩtuĩka ndakaheo kĩndũ nĩ egũthiĩ thieta akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩrĩ Njeri nyũmba ĩngĩkorwo ĩracinirwo nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ Peter tondũ ũronire ũyũ nĩ ũtukũ ũcio rĩ the following day rũcinĩ gũkiuga nĩ gũkĩeri nĩ andĩkĩire my brother message na my brother akoragwo gũkũ Nairobi akĩmwĩra ngũgere ngĩ nene kũrĩ yo ũguo sofa nĩ wamba wamenya no nĩwe rĩu rĩrĩa ndaiguire my mamu anjũria no ũracinire rĩ ngĩcoka ngĩmenya ngĩigua thauti yake nĩ yanjikũra rĩ ngĩgĩa kĩeha kĩingĩ mũno no yanjĩrire ndamũtigĩra Ngai ndarĩ ciugo ingĩaririe na nginya ũmũthĩ tũtirĩ ciugo ingĩ twaririe na mami witũ tiga ũguo anjĩrire ndamũtigĩra Ngai hivyo tu ndio aliniambia rĩu thutha ũcio rĩ twagĩũkire twainũka mũciĩ hwainĩ ũcio tũkĩbanga thibitarĩ ĩyo rĩ ndĩrĩ na ũrigitani mwega so nĩ egũthamĩrio Kenyatta rĩu nona nĩ twacemania ithuothe gwa gũkoma rĩ nĩ shida ndĩna mwana mũnini nguo rĩ ndũrĩ mũtirĩ na nguo ciothe tondũ tiga ũrĩa ndarĩ toro no he mũtumia watũheaga toro wetagwo nyina Gathoni nĩwe watũheaga gwa gũkoma ũtukũ ũcio rĩu twĩ toro nĩguo tweranire atĩrĩrĩ agacenjio thibitarĩ atwarwo Kenyatta no ũtukũ rĩ ũrĩa thamini ya mũndũ ĩtamũhenagia he my sister ũrĩa mũkũrũ kĩiguo kĩrauga atĩrĩrĩ ũkĩrai mũhoere mami ena thĩna rĩu ithuĩ handũ ha kũhoya tuokĩrire kwanjĩrĩria kũrĩra rĩu rũcinĩ nĩguo tuoranirie atĩrĩrĩ ambulance ĩrĩa tũratagia cenjie mami thibitarĩ ketaroka kumbe ya my brother nĩ mamenyire mami mamu nĩ apacire no matiratwĩra o ũtukũ ũcio akĩpaci no nĩ aninire thikũ 2-3 Naivasha nĩageririe kũfight no rĩu bado nĩ akĩrĩ na ruo nĩ arĩ na ruo rũnene tondũ arĩa rĩu mathiaga niĩ thikũ icio itathire rĩ nĩ ndaiguaga makiuga akona uchungu nĩ arĩ na ruo no rĩu thutha ũcio rĩu tũgĩũka tũgĩgĩbanga mathiko mũthenya ũrĩa twathikanire rĩ kuma irima-inĩ tu akĩandĩka message ũrĩa tondũ he mbia ciahũthirwo mathiko-inĩ ciringi 30,000 akiuga tiga hau mũrahotherwo 30,000 ngũgera ngero ĩngĩ nene mũhotherwo nyingĩ gũkĩra icio andĩkĩrwo iyo brother ũrĩa rĩu nake my brother nĩ na tense mũno nĩ iguaga guaya no ona rĩu ona akĩandĩkaga rĩ twathikana na mũndũ athiĩ make so rĩu gũtirĩ mũndũ wacugurika na ũhoro ũrĩa tiga ũmbi ĩrĩa tuonire gũtirĩ ũndũ ũngĩ wathiĩ na mbere mwandĩkithia statement rĩ nĩ maugire he so and so na nĩ andĩkire message kwa he ũguo nĩ twaugire araga kuoerwo ikinya nĩkĩ rĩu mama twĩrire no tũthire kwa DCI nĩgetha akinyĩrwo kũrĩa arandĩkĩra message icio tondũ kana twamuona tũmere rĩu nona ithuĩ tũtiamonire arabu niĩ tondũ rĩu ndiakĩrĩ handũ ingĩtigwo
Riu ndathire na aunti yakwa niwe twathire nake gwake riu aya my brother ri matiagĩkinyĩrire hĩndĩ ndari na 21 years so riu ona ndiacanũkĩte ũguo atĩ nĩ ingĩahotire gũthiĩ kwĩ DCI icio Na nĩ gatene. nĩ 2010 Okay. ndingĩahotire atĩ nĩ gũthiĩ kwĩ DCI riu niĩ ndathire na tata witũ niwe ndathire kwamba gũikara nake thikũ cigana na nyambe ni relax riu nona gũcoka na kũu ri ũraigua nĩ egũtũmĩte mwarimũ he mwarimũ ũngĩ warĩ wa hau haitũ akamwĩra athiĩ auge anengerwo mwana wake kana agere ngero ĩngĩ riu kuma hĩndĩ ĩyo ri atũraga ũguo athiũrũrũka andĩkaga message Message is an evidence. akahũra thimũ riu ahũra thimũ ũrĩa ahũraga Atũma na kwĩ DCI of which hena evidence. riu nake my brother ũrĩa ũtũmagĩrwo ri akuangi na shughuli sana ati ashughulike ndashughulikaga atĩ nĩ atũmĩrwo message ĩyo ikinya rĩrĩkũ riu ri hĩndĩ ĩyo no aratũma ri no aroka ta riu niĩ ingĩthiĩ kũu nĩ ndĩmuonaga na nĩ ageragia mũno kũnyuma thutha Kinya mũthĩ ũyũ. ĩĩ ũgathi no akwĩhũragĩra ũguo nginya ũkaigua guoya niĩ ndiĩ kana nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa mami witũ gĩtarĩ kĩanjeherera nĩ ndĩmuonaga ngaigua guoya riu akoretwo akĩenda kũnyuma thutha kũrĩa guothe ndĩrathiĩ tondũ eciragia nĩ sister yakwa no ningĩ kũrĩa sister yakwa arĩ kĩbĩbĩri rĩ nĩ arathiĩte kuo na ngaigua nĩ aronwo na kũu tondũ nĩ ta harĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩraga kũrĩa ũcio arĩ nona umire gũkũ Kayole agĩthiĩ na kũu kĩbĩbĩri riu nĩ ta harĩ mũndũ ũmũtuĩragĩria ũrĩa gũthiaga riu ũhoro ũcio ũkinyĩte hau ndũrĩ wona mũndũ wa gũcokia thutha ndona ta watũtengeria mũno koguo mathiko nĩ mathikanwo na kila mũndũ nĩ mwa part ways kila mũndũ nĩ athiĩ na njĩra ciake kila mũndũ nĩ acoka gwake kumanagia na hau rĩu nĩ mũkirĩre ndeto ĩyo riu ndeto ĩyo ĩgĩkirĩrwo ũguo mpaka wa leo ti atĩ nĩ mũnyite na ndarĩ atiga matico tondũ aikaraga akahũra thimũ na private number na ahoyaga thimũ ciene kena hinya ũrĩkũ ũcio nĩ ta mĩaka igana mĩhĩtũku that's 17 years nĩahikanirie ndarĩ ahikania augaga mwana wake tondũ ona mwana ũcio etagie form 4 your sister nĩ acokire akĩhika nĩ mũhiku na akagĩa ciana ingĩ mathiko-inĩ ndagĩũkire mũciĩ-inĩ wa nyũmba mathiko-inĩ ndokire na andũ ao gũtirĩ mũndũ wokire tondũ no itũra rĩmwe ti kũraihu nĩ Gĩthioro ndĩka nĩ Gĩthioro kũigua wauma stage yakwa Haraka stage ĩyo ĩngĩ nĩ Gĩthioro gũtirĩ mũndũ wokire na inyuĩ mũtigũtindanĩrĩra na maũndũ nĩ mũkire nĩ mwathikana that's all ta family mũtirĩ mwacokanĩrĩra kuga atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa tiga statement ĩrĩa mwandĩkire gwati wekĩka ndiriguaga ndingĩkũhenia ngwĩre atĩ nĩ njiguaga makiuga niĩ nyonaga tarĩ nĩ ndatigĩirwo ruo rũu ona okorwo nĩ makĩrĩ na ruo rĩ rwa ngũte mũciari rĩ but now niĩ nĩ nyonaga nĩ ndateire chance nene mũno ya mami witũ tondũ rĩu ona thaa ici ndingĩrĩ Nairobi gĩtũmi nĩ kĩ gĩtũmi tondũ mũthuri ũyũ nake wokire kũhikia nĩgetha rĩu njoke gwake rĩ ndathi ndoikara kũrĩa kwa aunti yakwa rĩ ona ndũngĩhota gũikarĩrĩra mũndũ maica macio nĩ okire kuona akĩingĩra na mwana tũgĩcoka gwake no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo na matico kanini hĩndĩ ĩyo akoretwo na matico nĩ ngũkũraga na akageria kwenda kũnjũraga maita maingĩ anagũra acid atĩ nĩ ekũhe ciana anageria kũnjikia kuma ngoroba igũrũ ngakorwo rĩu nĩ ndanyita cuma nĩ ndarega gwĩka atĩ rĩu ndaikara ndacoka mũciĩ rĩ my brother nao ũkona matirenda ũhoro ũcio nĩ tondũ wĩna ciana na bado ũkona mena kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũgayana mũgũnda kaũndũ ũrahutĩirie ta kau twĩre rĩu ũkona mũgũnda nĩguo ũratũma matinde magũcukumĩrĩirie gũthiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa na rĩu tondũ ndarĩ na kairĩtu gakwa karĩ karwaru rĩ kandengeretie mũno
Riu ndingĩahotire so far kũruta wĩra handũ na mwana ũcio, no nginya ingĩakorirwo ngĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu haha rĩ ngĩgĩa ciana, ona ndĩna ciana 4. Kaboi nako ga thutha bado nĩ karateng'eretio nĩ mwĩrĩ. Koguo nĩ wagĩa ka first born karĩa ka first born karĩa karĩ na mĩeri 9 ngĩrire kau rĩu nona ndĩna ciana 4. Rĩu my brother wathiĩ kuo rĩ, ona mwahĩtania wathi wamera rĩ, o marakũhimico ũrĩa ũngĩcoka mũciĩ ũrĩkũ, no rĩu nĩ nyonaga nĩ kiugo mũgũnda. Nĩgetha kĩhiko gĩkĩ ndĩrenda ũtũhe into details. Kĩhiko gĩkĩ gĩakinya handũ nĩ ũraikio ngorobarĩ no mũragĩa ciana koguo mwĩ hamwe rĩ, nĩkĩ gĩatũmaga? Tondũ mũngĩgĩa na mũndũ ciana 4 rĩ, kĩu nĩ kĩhiko ona gĩcikĩte, kana nĩ thigithigi? No he handũ ambire akĩhana, he handũ ambire akĩhana ta agĩra, akĩamba kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩmũthira. No rĩu nĩonaga twahĩtania rĩ, ena chance ĩyo, na arĩa my brother nĩo mamwĩkĩrire ũrũme ũrĩa wa kuonanagia ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Tondũ nĩ maugaga nginya eho mũgũnda kũu matingĩgaĩra mũirĩtu. Mũthuri waku eho? Na nĩo mabatiĩ kuga ũyũ. Arabu rĩu twahĩtani ndathi kuo rĩ, my brother ũrĩa nĩ arahũrĩra mũthuri wakwa thimũ angĩre. Rĩu hau nĩ hwagĩrĩire hinya, no rĩu he handũ rĩu harakinyire ndagĩka ĩno ya mũico nĩgetha ndĩmũtige, kwarĩ last year January. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twatindĩkana. Ngĩthiĩ kwa my sister gũtwara kairĩtu gake thibitarĩ ke karwaru, akĩhũrĩra akĩnjĩra mwana wake nĩ agũire, nĩ mũirĩtu mũgima, thiĩ tũmũtware thibitarĩ. Tũkĩmũtwara thibitarĩ wa private, na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra wĩna cabi cia ngĩti, akĩnjĩra nacio. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ngũthiĩte gũtwara Wairimũ thibitarĩ, ũngĩkinya mbere yakwa rĩ no ngũka nĩ ngũkũhũrĩra. Ngĩmũkora ona ndakinyĩte nyũmba, niĩ ndakinyire mbere yake, kwarĩ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ na nuthu. Twaingĩra rĩ ngĩmũhe irio, akĩnjũria uma kũ, no arĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra nyuma gũtwara, ndikwĩrire nyuma gũtwara Wairimũ thibitarĩ. Akĩnjĩra ũyũ ti thibitarĩ uma raya. Ngĩmwĩra hũrĩra sister yakwa ũmũrie. Akĩnjĩra ndekũhũra, akĩnjĩra nyume nja. Ndauma nja ngĩikara nginya kĩndũ thaa 8 ũguo na nuthu cia ũtukũ, ngĩona ndikũrara haha, ngĩoya nduthi gũikia nja na kahinga. Ngĩoya nduthi ngĩthiĩ gwa sister yakwa ũrĩa ngĩrara. The following day rĩ kwarĩ mũthenya wa maĩ, gũkũ Kayole maĩ mokaga na thikũ. Ngiuga reke ndĩthambe njenjie nguo ndahe maĩ nĩgetha hote kũhũra nguo. Ngĩciria nĩ njohi ĩratũmĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo aingĩraga wĩra wa ũtukũ, hihi no gũkorwo nĩ aragũagũire. Ndaingĩra ngĩmũkora na ndanjarĩirie, akiuma agĩthiĩ. Agĩcoka rĩ agĩkora nĩ hĩndĩ ndĩrauma bafu, ndĩ bedroom na towel. Wĩkĩre maũndũ maku nĩ aragũagũire. Ndĩ bedroom na towel. Akĩhinga mũrango wa nyũmba yarĩ double, akĩhinga mũrango wa mbere, double ĩyo yarĩ na mũrango ũngĩ. Ũguo ona ndamenyete kana wĩ kuburi, tondũ nĩ ndekĩraga kuburi no nĩ ndamĩrutĩte. Akĩhinga mũrango ũcio na cabi na agĩte cabi rungu wa gĩtanda gĩa ciana. Agĩũka bedroom akĩruta thimũ, akĩhũrĩra mamu wao, akĩmwĩra harĩrĩrie tũburi nĩ gũkua tũrakua. Hĩndĩ ĩyo ciana itiũkĩrĩte ciĩ toro, tondũ cukuru yarĩ hinge. So rĩu ndinaciũkĩria, niĩ nĩ niĩ ndĩraruta mawĩra makwa. Akĩhingũrĩra ngasi meko, niĩ nani ngĩkira ndĩmwĩroreire. Ngĩona nĩ ũndũ aharĩirie, tondũ ti mũndũ wanyua thigara, na arĩ na kĩbiriti mũhuko. No rĩu nĩ akinyĩte nĩ ũndũ wa nĩ gũkua tũrakua mamu wao mbũke, amwĩrire harĩrie tũburi tũrĩa gũthikana. Ona to gũkĩmakia mũciari. Rĩu nĩ ũndũ wa matico marĩ nĩ ndakoretwo ngĩhitha ciraha, yani twaikaraga nake tu ngĩhithaga indo, ngahitha kĩbiriti, ngahitha kahiũ. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ aruta kĩbiriti na ngasi nĩ ihũriri kĩbii nyũmba rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiĩkĩrĩte nguo, ndĩna towel, ngĩmũikania kĩgwa. Ngĩeheria ngasi ndaigĩte hakuhĩ na mũrango ĩrĩa nene,
ngĩeheria mũtũngi ũcio ngĩhingũra mũrango ũcio hĩndĩ ĩyo ndirĩ nguo tauro nĩ yagwa ngĩthi kuma rĩ nĩguo mũthuri njirani aiguire ndauga mbu agĩthiĩ kũingĩra ũguo mũrango amũnyite rĩ na akĩoete kahiũ athece nĩguo amũnyitire guoko amũnyita guoko rĩ nĩguo amwĩraga ndekia ndĩrenda kũraga ũyũ amũnyita niĩ ndaumĩra hau ũcio njirani nĩwe anjikĩirie nguo ngĩkĩra ngĩcoka kũrĩa gwa sister yakwa ngĩikara rĩu ndacokire tondũ njirani nĩ moire ciana ndacokire gũcokera ciana hĩndĩ ĩrĩa mwene buroti okire akĩmwĩra no ciana hakuha watoto unajua alishikwa nĩ anyitirwo nĩ arũme acio na makĩmwĩra ambe aume athiĩ na makĩhinga ngĩti na kuburi magĩtigwo na ciana nĩguo macokire kũnjĩragĩra ciana ici arabu rĩu mwenye buroti agĩũka akĩmwĩra matico ma gũcina rĩ ona ũgĩcinaga ciana ciaku onani no ũkũndwara hathara rĩu nĩgu ndoire ciana ciakwa niĩ ngĩthi kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndacokia magũrũ na thutha ũkĩona rĩu haha ngĩona haha rĩu ndaririkana ũrĩa atũrĩte augĩte nĩ ngoraga na nĩ oragire nĩ ugaga nĩ ngagera ngero ũyũ nake nĩ ũngĩ ndagĩa nake wa kuga nĩ ngũkũgera ngero o akirakira nĩ ngũkũgera ngero yani rĩu nĩ aikaraga akĩendaga gũtica ona haha hutagia ngaigua ruo akũhũra nginya hendi mũndũ mũkania kũhũrwo hendi kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngoragwo ngĩhacũrĩra twana twakwa mũciĩ rĩu ndingĩthiĩ tondũ ndathiĩ my brother nao maugaga njokie ciana kũrĩ ithe your brothers nĩ igana arĩa akũrũ gũkĩra arĩa akũrũ kũngĩra nĩ erĩ tondũ ũcio ũngĩ thutha wakwa makĩte o kũu ũmwe nĩ akĩte gũkũ Nairobi Juja ũguo nĩ igana maikaraga gĩcagi nĩ ũmwe tondũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũkombori wa Soweto Kayole na mũgũnda wĩigana atĩa wa your mom mũgũnda wa my mom warĩ ĩka 5 rĩu makĩgaĩrwo mũndũ ĩka 1 marĩ ana nake my mom agĩkorwo na ĩka 1 rĩu macokete makaũgayana okay nĩ warutirwo baraco gĩtigara 3 quarter makĩoya makĩgayana mũndũ kuota koguo airĩtu matiagayagĩrwo kĩndũ ona ndamoria maugaga njokie ciana kũrĩ ithe na ũngĩigua mangĩkinya kinyĩrwo ũguo nĩ wiguaga mauga atĩrĩrĩ njoke kwĩ mũthuri nĩkuo mũgũnda akĩrĩ mũgũnda mũnene biũ no ngĩheo njoke kwa mũthuri nĩkuo mũgũnda wakwo rĩ na rĩu handũ ha gĩkuũ rĩ tikaba ũkĩhacũrĩre ciana mũtikoragwo in good terms nao nĩ ũndũ wa na nĩ ũndũ wa mũgũnda hatikoragwo thĩna ũngĩ ndũgacoke ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna tondũ ona ũngĩgeria kwaria nao matiendaga rũgano rũu no niĩ ndamatuĩria wega rĩ hatirĩ mahĩtia mangĩ tũrĩ twahĩtania kĩndũ kĩrĩa matendaga no mũgũnda ũcio ũtuĩke he mũndũ ũngĩgaĩrwo no matirĩ mendia ũrĩ ho wĩho ti mwendia mendagia kwao ũngĩtua kũinũka rĩu ũngĩinũka kũ nani ndinũkaga ni ndinũkaga no kĩũria tondũ wakiuga gũkũ kwa mamwanyu no gwaku-affectire na njĩra nene mũno. What about your sisters? Tondũ onakorwo sisters yakwa mũndũ ekwa mũthuri wake. Nĩ atatũ rĩu sisters. O mũndũ nĩ mũhiku. Nao matikĩonaga my sister to nĩ atĩ no ona to makiuga mũgũnda ũcio nĩ wa airĩtu. Hatirĩ ũndũ mũngĩandĩkanĩra kana mũgĩthiĩ kwa my brother nĩ marutaga bunjo mũno nĩ mũgũnda ũcio. Okorwo nĩ ũrĩ warora handũ ukona kĩndũ kĩngĩrehe mehia rĩ nĩ mũgũnda ũcio. Na matiendaga kwarĩrĩrio ũndũ ona matiendaga ona hanini. Ona hanini tondũ niĩ ngĩingĩria kairĩtu gakwa form 1 rĩ nĩ ndaugĩte ngomborithie kuota ĩmwe na nĩ ndakomborithirie. Mũgũnda akĩrĩ mũnene. No nĩ warehire kuota 4. No nĩ warehire thĩna piũ na nĩ waigua nĩ kuota ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ menayo. Nĩ warehire thĩna piũ na mahũra thimũ makauga ndĩ mũkora. Na makĩra ũcio mũkombori kũu ti gwakwa ndikanakomborithie rĩngĩ. Na niĩ ngĩmera ona ũguo aingĩrire cukuru nilitosheka. Hoi kabamĩrĩ ciahanire atĩa mwathani. Kamwana wa mũirĩtu nĩ wao. Nĩguo ndĩreyũria.
Mamu wanyu he wiru andĩkĩte atĩ in case of anything kũngĩthiĩ no. Tondũ ona agĩthiĩ nĩ kũ-pass marĩ process ya gũthiĩ kũrutithia title nĩgetha akorwo na yake. Rĩu harĩa matwara death certificate rĩ, no igua rĩu niĩ ndĩ kũrĩa kwa aunty yakwa. Mathiĩ gũtwara death certificate rĩ, maugire moririo mũgũnda wa your mamu kũrũgamĩrĩrwo no, maugire hatirĩ mũndũ ũngĩ no. No mama brothers matheri. So ũgayanio brothers. Katarĩ na ideology kĩrĩa, akĩrĩ na ideology atĩ mũtigaire atiga ciana cigana ũna, ciana ciake nĩ ici. Matiĩtĩkĩra na hatirĩ handũ tũrĩ twathiĩ atĩ igoti-inĩ atĩ twathiĩ kuga nĩ kũrĩ mũgũnda kana. Mathiaga marĩ oiki. My brother ũrĩa mũkũrũ ndendaga tũmenye magĩthiĩ. No kĩo ndĩracokerea your sister no korwo nĩ ahiku, you know anything can happen kũrĩa ũhikĩte. No so koguo nao matirĩ na kũndũ mangĩĩta kwao onao. Ndiona rĩu nyonaga o kila mũndũ nĩ akirire. Nĩ mũthiaga get together. Maũndũ macio ma mũgũnda ũcio rĩ. Mamu wanyu athikĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio wake. We athikĩtwo harĩa athikĩtwo wagaywo rĩ, gwathire kwa my brother o mũnini. Kaburi gake ke mwena karigĩtie mwena wake. Ona hĩndĩ endaga kwendia ndamwĩrire ona endie ndakendie tũburi. Nĩ tũburi tũigana twĩ mũgũnda ũcio? Ka baba, ka mami na ka my brother. Okay. Ningĩ mũgũnda wĩna tũburi ndũngĩendio. Ningĩ aciari ona nĩ ndamwĩrire aciari matiendagio. Ũcio mũnini nĩ endaga kwendia tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, onake nĩ ahanire ta anyitwo nĩ depression, atũraga anyuaga. Rĩu ona hakiri ciake ikiraga ikamuonia kwendia mũgũnda. Na rĩu tondũ harĩa we atũrĩirwo ũkĩte tũburi-inĩ na we augaga wega mũno akanjĩra ona endia wake wa mamu wao nĩ magayanire. Wĩho. Koguo we ti nĩ excluded. We nĩ kũgaĩrwo tondũ ona ararĩ o mũnini. No rĩu onake aneneha arũgamĩte o ithenya rĩrĩkũ. Atĩ gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgaĩrwo kũ. Ũguo nĩguo augaga. Koguo mendaga kwendia mũgũnda ũcio. Ũcio wa my mamu. Nĩ ũrĩmagwo kwanza mũgũnda ũcio nĩ ũrĩmagwo. My brother ũcio mũkũrũ nĩ arĩmaga. Hau matiendaga kwendia no nĩ mendaga kũrigia naho tondũ nĩ bara-inĩ nĩ mburoti-inĩ. Nĩ prime. Tondũ ona my brother ũcio ũngĩ nĩ wiguaga akiuga ũrĩa gwaka mburoti ho tondũ we akĩrĩ na mbeca. Yani ta brother mũkũrũ rĩ ndũngĩikara thĩ hihi ũcio mũgũnda akĩrĩ mũnene na airĩtu mangĩkĩgaĩrwo kuota mũrĩana by the way. Koguo matingĩtĩkĩra. Ona by the way nĩ ũtũmaga marehe thĩna. Ona no ũtũme mũmenane. Niĩ ona matingĩikara mahũrĩre thimũ. Ndiũĩ kana monaga hana gwĩtia mũgũnda kana hana o mathĩna. Ndimenyaga tondũ my brother ndauma kwa mũthuri wakwa nĩ andũmĩire ciringi 500 na nĩ aranjĩtagia 500. Nĩ renjeshe. Nĩ araugaga ndĩna mbia ciake ciringi 500. 500. Kamĩciĩ yahanire atĩ andũ aitũ. Wĩciragia ũteithio waku ũngiuma kũ? Ũteithio wakwa no umire kwĩ Mwathani. Wona ndaikara ndahacũ ndarera twana rĩ, mau mangĩ nĩ Jehova. Nĩ gũkĩrĩ andũ mohĩgĩrĩire haha ũhoro wa mĩgũnda na ũrĩa hihi kũngĩthiĩ. Na aciari nĩ wega kwandĩkaga kaũndũ mũkauga ũndũ. Ona we wĩ mũciari na niĩ ndirĩ mũciari mũgambo wa kuga na ũgatiga details atĩ gũkũ in case of anything. Tondũ na to aciari mangĩ pass kana mũndũ wothe ũndũ no woneke. We tondũ rĩu nyonaga niĩ gwitũ cũcũ witũ na makĩmenya hihi ndĩkĩrĩ hihi marika maku. We nĩ atigĩte akĩgaĩra anake ake na airĩtu akauga airĩtu akwa nĩ erĩ. Koguo airĩtu akwa magacoka ha. Nĩ wega aciari gwĩkaga kaũndũ ta kau. In case of anything ingĩthiĩ rũgendo rũtacokagwo.
Reke itũgeragie gũteithũrana ciana citũ tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga maneneha mũno makĩria. nĩkĩo njũragano ciroka mũno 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 tondũ andũ nĩ meyendire mũno. Rĩu we wĩ mũgaire mũgũnda ĩka ĩmwe ũrenda ũrĩa ũngĩ wake na your sister nĩ mũkombori. Ndingĩtĩkĩra, acio matingĩtĩkĩra gũkũnengera. No njugaga Ngai no mwega tondũ korwo maĩ mamu akuĩte gĩkuũ kĩa Ngai rĩ, nona hihi ingĩathire hau nyũmba ĩyo gũikaraga ho. Nyũmba rĩu nĩ yarũgamirio rĩngĩ. Yakirwo na mabati marĩa mahĩte na ndĩagairwo, ndĩrĩ mũrango, ĩikaire ũguo, ti ngayanie o ũrĩa yatigire yarũgamio. Yakirwo nĩ ta kĩnyũmba gĩberi gĩcingo kĩnene. What for? Rĩu ndĩrĩ yagayanio na nĩ wĩiguaga bado he hĩndĩ ndaugĩte rĩu thimbũkĩte biũ itonete ha gũkombora rĩrĩa ndonire rĩu mũthuri ũyũ nĩ ekũnjũraga, ngiuga tondũ ndiarĩ na mbia cia kwanjĩrĩria gwĩkomborera nyũmba, ngiuga no thiĩ ndĩmĩthondeke njikare oha. Ngĩona my brother ũcio mũkũrũ nĩ ararega, ngĩona nĩ ararega, ndarenda ona hanini, we arakuhimisha ũcoke kũrĩa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ na ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrĩa arekĩte na ngero iria arauga nĩ ekũgera, na tondũ ti rĩa mbere twanathiĩ cira gwake rĩ, nginya endete gũthecana hũma ĩ, ndamwĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, coka ndangĩgũcina, coka ndangĩkũraga. Na no ndamũcokereire ngĩmũria, nĩ ũraririkana Peter atũra augĩte nĩ ekũgera ngero mũico mami irima. So thikũ ici gũtinda ũgĩthaka na arũme mũndũ agĩkwĩra nĩ egũkũraga rĩ, ti ici. Tucoke ona si story ya mũrume hi mwĩkũagĩra nĩwe wacinire na mamu wanyu agĩkua rĩ, augaga atĩa your sister ũcio? Tondũ at least we no mũcaidi nake. Rĩu ũcio rĩ, ndarĩ ũndũ augaga, no rĩu we rĩ nyonaga ta akoragwo mĩena yothe. Nĩ andũ arĩa ndĩrenda ndĩ kwĩ my brothers, ndĩ kwĩ my sister ũyũ. Okay. Rĩu na tondũ we gwake rĩ, rĩu we akakorwo cuguri na maũndũ make, ndangĩona rĩu mathaa macio. Rĩu ũyũ mũrauga nĩ acinire nyũmba nake rĩ, tondũ ona thimũ twarĩtie nake nĩwe wĩna hinya na nĩwe wakĩaria. Okay, mũtambo ũyũ ũthiaga hanene mũno. Wĩciragia kũngĩkwo atĩa nĩgetha gũkĩagĩre kana na nĩgetha kĩhoto kĩoneke? No ona mũkui nĩ abatiĩ gũkorwo na kĩhoto gĩake. Kĩngĩoneka rĩ, mũkui nĩ abatiĩ gũkorwo na kĩhoto gĩake. Kĩngĩoneka nĩ okay. Kũngĩkĩrema rĩ, niĩ nĩ ingiugaga Ngai nĩ arĩhagĩria mũndũ. Tondũ niĩ no ngĩremwo hihi nĩ kwaga mbeca, no Ngai nĩwe nĩ arĩhagĩria mũndũ. No okay, kwĩ ma lawyers makoragwo gũkũ na mamenyaga ũrĩa ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ. Angĩkorwo evidence ĩyo hihi no njige, no kũria ndĩroria. Kĩndũ kĩrĩa gĩtatũraga nĩ OB. Na my brother ũcio tũmagĩrwo message ndamũria rĩ, nĩ wĩiguaga ndarenda ũhoro ũcio. OB ndĩkĩrĩ kũrĩa ona mwate rĩ, ndĩkĩrĩ fairo-inĩ. Fairo-inĩ nĩ wĩiguaga ndarenda ũhoro ũcio. Na so far mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũbuata nĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩkĩrwo message, tondũ ũcio nĩwe ũbatiĩ gũthiĩ kũripoti. Rĩu wĩiguaga akiuga we ndegũthiĩ. Na gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga atĩ sitafuatilia mamangu alikufa kwa nini? Ndũngĩmenya. Why asifuatilie? Ndũngĩmenya. It's an elder brother. Huwezi jua. Ona ingĩmoria wĩiguaga makwĩra wĩna maũndũ maingĩ mũno, rĩu ndũngĩmenya. Kana hihi no mũndũ gũkorwo hihi we nĩ aiganĩrire na ũguo, akiuga hihi we o ũrĩa gũgagĩthiĩ kana ũcio agakĩnyitwo kũrĩa akanyitĩrwo, ũcio akĩrĩkia. Rĩu kwĩ mũndũ utakoragwo cuguri na maũndũ. Ona arĩa mekaga ũthuthuria ũcio nao matiabuatĩrĩire nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ wabuatĩrĩire. Rĩrĩ kwĩ mũndũ areherwo case this ũndũ no happen mũciĩ mũna matiabuatĩrĩire onao. Family ĩngĩkira rĩ, acio angĩ nĩ gũkira makiraga. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ kĩũndũ gĩoka kwanyu. Angĩkorwo hatirĩ mũtirĩ na bata na ũndũ ũcio ũthuthurio rĩ, ũcio ũngĩ ndarĩ na wĩira ũcio.
inyuĩ nĩ inyuĩ naguo Na inyuĩ mũngĩthingata. na nĩ inyuĩ mũngĩthingata. Rĩu rĩrĩa rĩgera hihi ngero ĩngĩ rĩ, kana Ngai akĩmũnyite akĩmũkanie rĩ, nĩguo Oiga no muonaga arĩ kũmuta. arĩ o kuo ako. Nĩ ahikanirie. Ona athiaga akĩandĩkagwo mawĩra agĩcenjagia, athiaga kwene akahenania rĩtwa akauga nĩ mkimbizi. Aya. Akandĩkwo wĩra wa gũtuĩra ng'ombe. Kono kũu kwanyu. Ta rĩu he hĩndĩ ndaigua arandĩkĩtwo mwenda andũ, agathiĩ akauga nĩ mkimbizi. Aumĩte kũndũ kũnene. Na agacenjia nginya rĩtwa. Ũguo ndarĩ ona maico mega. No kwao ti atĩ matirĩ aikaru wega. Nĩ harĩa rĩu bado nĩ arumĩte ithe, nĩ ahũrĩte baba wao. Ena curses. Ndarĩ ngero atangĩgera ũcio. Rĩu no warĩrie your brother kana no wende mwarie na andũ anyu. Tondũ yahota gũkinyĩrwo nĩ video ĩno. No arie na your brother your brother nĩwe mũkũrũ na nĩwe baba wanyu for now. Ona kahĩ karĩa gakũrũrĩkeragwo na baba wao nĩ ũndũ niĩ ona gĩtĩo niĩ ingĩenda ũũ, niĩ ingĩenda gũthiĩ ũũ, niĩ ingĩenda. No mwarĩrie na kamera ĩno. My brother wa mbere rĩ, nyambe ngwĩre arĩ we rĩ, ona ũngĩtinda ũkĩmũiguithia, harĩ ũndũ atangĩiguithĩka. Ũngĩgweta ndeto ciĩgiĩ mũgũnda, maũndũ maya mangĩ mũkwaria wega biũ na mũiguane, no ũrogerio gwete mũgũnda nĩ mwahĩtania. Kana ũgerio mwĩre nĩ ngũka kũu mũciĩ. Rĩu hau noho mũhĩtanagĩria. No rĩu gũkũ ona igua nĩ njikarĩte ndarĩ na thĩna. O ũrĩa we wikarĩte, thĩna nĩ ũmwĩre nĩ ũkũinũka. Akĩrĩ kwanyu. Hii ni shamba ya mama yangu. Ndendaga. Rĩu ũngĩgweta kĩu nĩ mwahĩtania. Ona ũngĩmwĩta haha twarie ndangĩaria. Augaga ndeto icio itiganwo nacio. Hiyo maneno staki. Augaga gũikare ũguo gũikarĩte na ndeto icio itiganwo nacio. We nĩ ũrĩ wamwĩra mũikare thĩ mwaria akaruga. Ona ndanjaragĩria. Ingĩmwĩra ũhoro wa ndeto ciĩgiĩ mũgũnda kana ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda gũthiĩ, kana ona korwo nĩ thimũ tũkwaragia nayo no kũrengarengaga. Nĩ mũceranagĩra agoka kuona ũrĩa wĩikarĩte, ciana ciaku nĩ ciaranagĩria na Nĩ ciana okaga gwa ciake. sister yakwa haha Kayole no ndangĩkinya gũkũ. Koguo na your sisters ndakũnyitaga mbaru. Sister yakwa? Sister yakwa ndarĩ thĩna. Ũcio ũikaraga haha kona. Rĩu brother yakwa oka kuo nĩwe atangĩtĩkĩra gũkinya gwakwa. Gĩtũmi nĩkĩ arathi kuoria na gũkũ ndaroka nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũgũnda? No ndeto icio ciaumire o ndeto cia mũgũnda. Kuma ndathi ndakomborithia mũgũnda tondũ ndambire ngĩmwĩra ahe ha kũrĩma. Niĩ ndamũhoete ndathiĩte ngamũhoya papa sĩrĩ we. Ũhe ha kũrĩma. Akĩgiria ha kũrĩma. Tiga gũkũgaĩra ha kũrĩma. Akĩgiria. Na nĩkĩo ngwenda gũmwarĩria na kamera ĩno. Mĩri ũtegwĩtigĩra. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sandy muoyo rĩ, nĩ nĩ hinya wa mwana wakwa. And anything can happen. Anything can happen. Nĩ ciugo iria. Yes, mamu rĩ, ndatigĩte auga ũũ nĩguo kũngĩthiĩ in case of anything. Na this is a family now. Tũngĩteithanio na, tũngĩcokanĩrĩra twĩke ona. He ũndũ nginya mũngĩikara ta family mũkĩrĩkanĩre karĩkũ. Niĩ rĩ, harĩ my brother acio rĩ, niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, indo cia thĩ ĩno nĩ cia gũthira. Na ciana ici maramena matiũĩ rũciũ rwao. Ena tũboi tũigana? Kamwe. Acio angĩ nĩ ngao ithatũ. Matiũĩ rũciũ rwao. Mũgũnda nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Kĩndũ ũngĩkora mwana ũcio rũciũ nĩ aregũrĩra na agaikara harĩa he hake. Andũ arĩa othe magũrĩte ti kũgaĩrwo magaĩirwo. To nginya ũgaĩrwo mũgũnda wa mũciari nĩgetha ũtũre. To nginya inherit. Ona we ũrauga atĩrĩrĩ, hiyo shamba izuguzwe. Si lazima unge-inherit anything from your parents. Gĩtĩo no kĩo gĩtũraga. No indo cia thĩ ĩno nĩ ithiraga. Niĩ ndamerire rĩu mareke hurũke. Tũtegũtinda tũkĩagiu tondũ nĩ thiĩte nginya gwa cibũ.
yani nä ngeretie maå ndå maingä, unatwira. nä thiä kwa må thuri wa itå ra ngamå tarä ria athiä na my brother, ona my brother ndamwarä irie ndakona mathaa ndeto cia må gå nda ndendaga ona hanini, ndamwarä irie nä ndatå mire må thuri å cio, ndathiä gwa cibå anjä rire atä rä rä njeterere taito ciume tå menye kana må gå nda wa maä mamå wä ho. Aya rä rä a Sabi å rä a ndathire kå ria å horo wa taito icio rä, anjä rire å horo wa må gå nda å cio wä ho, no nä må gayane nä anake, no matingä wendia. Rä u niä ndamoria rä, manjä raga atä rä rä, thiä ho njikare, no ndikauge njikarä te ha må ndå, na ndigathiä na ciana. nä gå gä te ciana Rä u ä ciana njokerie baba wao, na handå ha gå kinye hau rä, Ngai ndange koima må tu å wa nä we må muthenya wa tuithania wa ciana. cira cibå rakwä ra we å ka wä ikare na ndå Cibå anjä rire thiä taito ciauma. Rä u nginya thaa ici rä, tiga my brother å cio må nini ndä ronire na taito acio angä matirä maruta ciao. Rä u nyonaga gä tå mi nginya gä a kwaga kå gä ra, tondå ti mbeca matarä rä, ta maregaga kå gä ra må tikamenye må gå nda å rä a harä å rä, na cibå augire taito ciauma nä cio ikatangatha må gå nda å cio hå rä å gayane. ona your brother må nini ona taito nä kä arä angä makorwo matirä Tondå nä må gå nda endirie ah nä getha ahote akä rutithi rä u taito hau endeirie må gå nda nä getha arutä rä å rä enderie. Rĩu ũcio ndangĩkũne- ũkĩendia mũgũnda mĩri-rĩ no nginya ũkorwo na title, matha title ya mũgũnda ũcio thĩ ndwarĩ wa mamu wanyu matha taito nä ũkĩgaĩrwo. yaheire. Aha. Nawe title ya mũgũnda ũcio agaĩirwo nĩ mamu wanyu-rĩ arutĩte kũ kwĩ mamu wanyu? O nĩ amũhete nĩ amũgeithĩrie marĩ title. process-inĩ ya kũgaĩrwo mũgũnda. Oh, okay. Rĩu harĩa akuĩra nĩho harĩa athire my brother mũkũrũ athire na death certificate nĩ getha ũrio mũgũnda ũyũ ũrarĩ wa your mamu kũrũgamĩrĩrwo nũ. Rĩu nona hau nĩho angĩatwarire sister ciakwa ũmwe ũrĩa mũkũrũ kana akiuga inyuothe mũke mwĩkĩre tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ. Augire hatirĩ no my brothers makĩũgayana. Already nĩ mũgae. Already nĩ mũgae. Talking, yeah. Ona nĩ magũthirĩkagia magakwĩra hau hatirĩ kĩndũ gĩaku ona watinda ho. Na nĩ ndamerire nĩ ndaiganĩra. We? Tondũ ndikĩrĩ na mbeca cia kũbuatĩrĩra. Ningĩ ngona Ngai no arĩ ndeithia no korwo no ndĩgĩa handũ hakwa. Na kĩoto kĩa airĩtu gĩkwenda gĩkĩrorwo mũno gũtirĩ wa nda na wa mũgongo niĩ njugaga ũguo. If I have my 2 boys, my 2 girls, mabatiĩ gũkorwo ngĩmagaĩra equally. Kila kitu nĩ kwao equally. Tirĩ mwana na kĩ tĩ tondũ wahika aca. Na ngwĩciria watho ũcio na Kĩbakĩ nĩ aninĩte by the way. Oh God. Nĩma Ngai nĩ arathimanaga na indo cirĩ moko. But sometimes andũ nĩ mageragĩria andũ ruo. Nĩ kwĩruo. You know he ũndũ ũngĩ reason ona wĩ brother ya mũndũ. Ona ũngĩkũhe your sister gũikaro atarĩ. Ndĩkĩhe your brother gũikaro. Tondũ anga thakame ũrĩa ciaragwo nĩ icayaga gaitacayaga rĩngĩ. Cia thikũ ici cia indo nĩ iregaga gũcayanĩra. Yeragwo nĩ nditũ kwĩ maĩ kũ? Oh God. Oh God. Ona korwo nĩ magĩkũheire hakĩrĩa-rĩ, you know, just talk with your brother. Niĩ nĩ nguonaga ũguo ũrauga nĩ ũraremwo, niĩ nĩ nguonaga warie na your brother because he's your father now. Ona ndirĩge. Ngoragwo njĩtĩkĩrĩte biũ. I talk with him. No korwo nĩ my father-rĩ, nĩ angĩũĩ harĩa ndĩraikara. Okay. Tondũ nĩ ngeretie kwaria nao-rĩ. All right. Ndikwenda gũthũkia ngoro. Gĩikare ũguo. Gĩikare ũguo. We? Mũthuri ũrĩa wekire ngero ĩyo-rĩ, no mwarĩrie. Ũcio no nĩ mwĩrire atĩrĩrĩ. Andigire na ruo rũingĩ mũno ngoro. Tondũ nyonaga tarĩ we wathũkirie maica makwa mothe nĩ ũndũ wa mami witũ. To kwarĩ kwega your mamu kwarĩ kwega. Tarĩria andũ arĩa mena aciari tondũ aciari kũrĩ andũ monaga mũciari eho ta atarĩ ũndũ areka. Ona nĩ ndĩroragĩra mũno ngona mũndũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ mamu wao.
niĩ mami witũ ona angĩanumire ndingĩmũcokeria. Mũndũ wĩna mũciari nĩ amenyaga ena thahabu mũciĩ. Yeah. Either nĩ baba wanyu, either nĩ mamu wanyu, wĩna thahabu. Ona kana ndarakũhe kĩona. Ona kana ndararia na moko. I'm sorry. I'm so sorry. No e muoyo. No e muoyo. No e nĩguo. Mũciari nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũno. Na nĩ arũgamagĩrĩra ithenya rĩnene mũno. Andũ ona nĩ metigagĩre nginya maũndũ marĩa mangĩkora andũ. Tũkwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ akua nĩ mwĩrĩ ũthiraga na ũgathira, no uhai yake nĩ uhai, soul yake ĩ muoyo. Ndũgecirie soul ya ndionaga ũrĩa kũrathiĩ. No ĩrathiũrũrũka. No ũrĩa ũracaya na ũrĩa mũhatĩrĩrie. Na andũ metigagĩre maũndũ marĩa mangĩkora nginya ciana cia ciana ciao, nĩ njugaga ũguo. Thĩinĩ gũtitũragwo mũno. Na gũtikuagwo nĩ kũrwara. Niĩ my mom ndarĩ athi thibitarĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndemenyire ndirĩ ndona athiĩte ona thibitarĩ. Akuire no ũkũrũ wa mĩaka igana? 53. She was very young. You were 20, 21. She was young. May her soul rest in peace. Tũgũkiuga atĩa? Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũmire he kĩũria njũragia mũndũ, kĩrĩa kĩratũmire mũno wende kũgayana rũgano rwaku, rũgano rwa mũtũrĩre waku, rwa mũciĩ wanyu na Ũmĩrĩria Show. Ĩno ĩtagwo Ũmĩrĩria Show. Nĩkĩo tũkire ona ithuĩ gũkũ nĩgetha tũkũmĩrĩrie mĩĩrĩ. Ũkuonia atĩ ndũrĩ wiki, na kamera ono kwĩna andũ aingĩ mũno mekwĩrorera rũgano rwaku. Kũrĩ mũndũ ũkũhũra thimũ akũmĩrĩrie, kũrĩ ũgũgũ cancel, kũrĩ hiyo no ngĩingĩrĩra na kwĩrĩ ũhoro wa mũgũnda hakinya handũ ta hahonde gwĩkagwo na ABCD. Nona we no wone ta wakinya mũico, no hihe ũndũ hihi ũngĩteithĩkĩra online. Gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa kwenda kũgayana rũgano rwaku na ithuĩ nĩ hihi wahota kuona mũndũ wanatũngana na maritũ gũgũkĩra, na kwĩ mũndũ ũngĩona eyũmĩrĩrie, ugaga mũciari ndarĩ bata, kwĩ mũndũ wĩna kwao na ndainũkaga, mamu wao atũraga oragia mwana wakwa athire kũ. Mũndũ angĩona ũguo no amenye mũciari e bata e muoyo. Ningĩ andũ aingĩ nĩ mageragĩra maũndũ ndĩrĩ ũmwe marĩa ũtangĩmenya, kĩronda kĩ ngoro. Ũndũ ũngĩ ũgayana na andũ nĩ ũhonaga. Sure. Na haha nĩ ũkuona arata, aingĩ, na ona niĩ to ndagĩtuĩka mũrata waku, to njugaga Ngai ndanyitithanagia ũndũ hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Na brothers and sisters, biũ twendane, nĩ ingiuga twendane. Rĩrĩa ona mũciari angĩehera rĩ, nĩ tũbatiĩ kwaranagĩria na njĩra ĩna thayũ, na nĩ tũbatiĩ gwethera mũndũ wothe kĩhoto thĩinĩ wa mũciĩ, nĩgetha mũndũ aigue aiganĩire. Tondũ kaba ũkoragwo ndũrĩ na gwa kũinũka kwanyu ũkĩmenyaga gũtirĩ. Gũkĩra hekuo kũrĩa ũngĩinũka no ndũngĩinũka, hena gathĩna. Thĩna njugaga gũtitũragwo mũno, tondũ ona ingĩhaĩra indo ciakwa ciothe, karĩ andũ aigana matigĩte maũndũ manene. Wĩna makari na makoroba, ona ũngĩhaĩra ihayo ciothe, indo ciothe rĩ, tingĩkũhe thayũ. No ũkorwo na indo ciothe na ndũrĩ na thayũ. Hĩndĩ ĩyo ona your sister nĩ arahinyĩrĩrĩka rĩ, na we nĩũĩ biũ your sister nĩ arahinyĩrĩrĩka, wĩna thayũ kweri? He thayũ ũngĩona? He thayũ ũngĩgaithĩria ona rũciaro rwaku. Rũciũ rwa mwana ndũĩ, niĩ njugaga ona kana ge kanini mũno gatigĩrĩirwo ihiga.
mwana ũcio nĩ arĩkũra na ndũĩ agatuĩka kĩ mũthenya wa rũciũ. Andũ arĩa mathinĩkanagia ciana nini nĩ njiguaga ruo mũno, tondũ mwana ũcio nĩ ateirwo nĩ baba wao ndarĩ kĩene, tondũ we nĩ watiganĩirwo, mũthuri waku nĩ agũteire na ndũrĩ kĩene ya kwĩ bamĩrĩ. Ĩno ndũĩ rũciũ rwa mũndũ, na Ngai nĩ acenjagia mĩtũrĩre ya andũ biũ. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe mũndũ agĩka ũndũ wothe wĩtigĩre Ngai, wĩtigĩre Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ũkuona maithori ma mũtumia ta ũyũ magĩitĩka, he karuo keho, he karuo keho itangĩhota kũmũiguĩra. Ciugo cia mũico biũ tũkĩrĩkĩrĩria. Ciugo cia mũico rĩ, njugire mũndũ ũkuona rũgano rũrũ rĩ, tũmanĩrĩrie na kwĩhoka Ngai no kuo. Na kwĩhoka Ngai. Ona ũngĩkorwo na maĩka ma mĩgũnda, na ũkorwo ndũrĩ na imani na ũndũ ũrĩa wothe ũrawĩka, na ũhinyĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, ndũrĩ na ihinda rĩega, na ndũrĩ mũrathime nginya rũciaro. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo tũkire gũkũ gũkũmĩrĩria, although rĩngĩ mũndũ nĩ atuĩkaga so emotional, tondũ ona ndĩkĩrĩ o mũndũ. Na nĩ ngũkwĩra, ngũkwendera thayũ, thayũ ũrĩa Ngai aheanaga. Amen. Ndarora kanyũmba gaka ũguo wĩikarĩte rĩ, mũndũ no one nĩ kanyũmba kanini no nĩ wĩbangĩte, ũgabanga tũindo twaku wega. Ũyũ nĩ mũciĩ mũbangĩrĩru, nĩ ũroneka kwĩna mũtumia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na Bibilia ĩrauga atĩ kaba gacumbĩrĩ ka nyũmba gũtũũra ho gũkĩra gũkorwo na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Nĩ tuge atĩ mũtumia wa kĩmbĩmbĩ rĩ, ona andũ othe magiaga andũ. Ũkona rĩngĩ ona bamĩrĩ nĩ ĩkũgiire, kĩgio kĩho we matirakũhe thayũ, kaba wĩikare gakona-inĩ handũ, but you have peace of mind. Kena thayũ. So ngwĩcia scripture ĩyo rĩ ĩthiaga itu to everybody. Kaba wĩikare ũtanĩra mũthuri ũcio no wĩna thayũ, tondũ angĩagĩkũragire gũtiga ciana itarĩ mũreri. Kaba kĩenyũ kĩa ngima handũ hena thayũ, nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Na ũguo we itũrũra na wagayana rũgano rũu, pole sana nĩ ũndũ wa kũrucio mam, tũkuga hurũke ũhoro. Tondũ ona ciana nĩ ngeretie gũcokia kwa mathainirwo nake agĩcingata. Tunanjĩra umekapitia. Tondũ mũtũrĩre-inĩ handũ hakinyagwo no kĩyũmagĩrĩrio ũkona kengeria haha. Harĩa wageria akabĩrũ no ningĩ Ngai nĩ acokaga gũka. Na no ciana ici itikariganĩrwo nĩ maingatĩrwo nĩ cũcũ wao. Matingĩriganĩrwo. Mũico waku nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Exactly. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico biũ gakona-inĩ, nona harĩa mũndũ atigagĩra Ngai ũguo, tona nĩ ndanakinya gakona-inĩ, tamaga Ngai ndakorwo atigĩte mũndũ. Na ũguo acĩa rũgano rũu, niĩ ona nĩ ndakena, umĩrĩria cio nĩ twakena, na no nyende ũheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda gũkinyĩra mũtumia ũyũ. In fact na wamũrora ũguo rĩ, nĩ mũnini na nĩ mũthaka mũno. Ta wandũmĩra ka message WhatsApp rĩ, ndonire mũtumia mũthaka, mũtumia mũkenu, mũtumia ona ũngĩhika rĩngĩ ona ũtangiuga nĩ agereire ruo, no ũhike rĩngĩ. Koguo rĩ, nyambe ndere twana, ndanoka kamera-inĩ nĩ ũndũ wa tondũ nĩ arenda kũhika. Na nĩ njugaga kamera ici rĩ, harĩa andũ maikaraga mĩtambo-inĩ, akamaumĩrĩria show, agathiĩ kũrĩa kũngĩ, agathiĩ kũrĩa kũngĩ, kwĩna atumia athaka magereire ruo. Nawe rĩ, ũrenda kũmuongerera ruo na kuga atĩrĩrĩ, nilikuwa naumĩrĩria show na ndonire wĩ sawa, nĩ ngũgũteithĩria ciana. Mũndũ wa gũteithia rĩ, ona kũrĩ mũndũ ũtaugaga nĩ arateithia, ũgakora nĩ wamũikĩria kĩrĩa wamũikĩria na nĩ wakira. Ndigwĩciria nĩ auga nĩ arenda mũndũ. Koguo ũkĩhũra namba ĩyo, korwo wĩ mwĩbangu, korwo wĩbangĩte wega, ũyũ nĩ mũtumia wĩna gĩtĩo gĩake, kana karĩa gaku gakũrũ geki
form 3 kia form 3 no nĩ apambanĩte koguo na kuga atĩ yanga kĩ maũndũ maingĩ maũndũ for now nĩ kĩambe athiĩ ahonete mũmĩrĩrie korwo hena ũteithio ũngĩmũteithia mũteithie kwĩna twana tũrathoma well and good angĩkorwo he advice ũngĩenda kũmũhe advice just call her mwĩre nĩ ngũkũhe advice ĩna na ũhoro waku tũcemanie handũ be very careful yana namba ciaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0745 700 524. Cokera namba ĩyo 0745 700 524. Hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show mũthenya wa mũthĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nguga tuonane. Bye bye. We are out. Thank you. Thank you.